Haya muteithie. Agĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Kaundu na Kabari wadi-inĩ cia Nthawa na Mũminji. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩorĩtie aikari a matũũra maya kwaga kũgũrwo mbeca nĩguo kwendia mwana wao mbeca na gũthura mũng'ethanĩri wao. Unaweza kuja nyumbani Muminji pahali watu wako na mtoto wao, ati unafikiria hao watu ni wajinga, ati wapatie pesa wasaliti mtoto yao? No mwitikire kwendia mwana wanyu eh? Sisi tumetembelea baba grandfather, grandmother wake akasema Karish tosha. Sasa wewe Roko unaenda kwa media kusema una grandmother, yani unaruka mpaka grandmother wako. Aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte hamwe nao mũtongoria wa kĩama kĩa DP JB Mũturi, mũmbunge wa Manyete Gĩtonga Mũkũnji, seneta wa Nyandarua John Methu na mũruname wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa. Gatagatĩ-inĩ ka angĩ nĩ mahũrĩire ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP Newton Karish, kũrĩa merĩire aikari motungata makinyanĩru rungu rwa ũtongoria wake. Wakati amefanya tamu ya pili vizuri, tena amepatiwa tamu ya tatu. Yeye akienda bunge haendi kufunzwa standing orders. Niguo kana tiguo? Sasa wewe Soprano, tukikuuliza wewe candidate yako atafanya nini? Sasa Soprano anasimama hapa, candidate yako atafanya nini? Wa madini wazima. Mwena wa thirikari naguo gĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki na minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩmokĩrĩire Rigathĩ Gachagua na mbatoni yake makiuga ndarĩ na ũhoti wa gũcenjia na kũgarũra mĩtũrĩre ya aikari a Mbeere. Mbeleze wananchi na wawaambie wananchi wa Mbeere North, ule mtu wanaombea kiti akipita atafanyia wananchi wa Mbeere North nini? Oho makĩhũrĩra ndebe mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA Leonard Muthende, kũrĩa maugĩte ũyũ nĩwe ũrĩ na kĩoneki kĩa andũ a Mbeere na kũmoria matigetĩkĩre kũhĩngĩcwo na mĩario gũtarĩ ciĩko, kuona ona atongoria aya makoretwo ũtongoria-inĩ kwa ihinda iraya na gũtirĩ ũndũ mekĩire aikari a Mbeere. Yeye alikuwa na kiti kubwa, alikuwa deputy president kama mimi. Mlimuona hapa Mbeere North? Kuna barabara hata moja alitetea? Si mimi nimeeleza ile barabara nimetetea nikishirikiana na viongozi wenu. Maya mokĩte o rĩrĩ gũtigarĩtie thikũ nini gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtabanio kiumia gĩũkĩte. Wa Muthende, wa Muthende, wa Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.